Ngwĩre bũrũri ũyũ, bũrũri ũyũ. Ũguo mũndũ akirĩte ũguo akaiga atĩ kaba kũnina Safaricom ũgaĩre o mũndũ raini yake rĩ. He mũndũ ugire ũguo. Atĩa? Atĩ handũ ha gũkorwo na kambuni ta Safaricom, kambuni nene ũguo rĩ, kaba kũmĩnina mbeca icio rĩ, muoyo mũnengere andũ aya me gũkũ ũguo macinani. Ici tondũ mabilioni maya magwetagwo ma Safaricom. Maya magwetagwo ma Safaricom rĩ, kaba tũninĩte ĩyo. O mũndũ akambĩrĩria kabiacara gake ka raini. Twaragie na kĩ? Ima bũrũri ũyũ reke ngwĩre. Ngai, ni maũndũ marĩa mekuo. You see, let me tell you one thing. By the way, it's very dangerous to say so. Yes. We, by the way, in a very realistic way, it is very, very dangerous to say so. Kuga ũguo. Tondũ rĩrĩ, ũngiuga atĩ nĩ ũkũnina kambuni ta Safaricom rĩ, Safaricom yambĩrĩirie ĩ kambuni oro nini. Nĩwanyita? Ĩkũrĩte nĩ ũndũ wa political environment ĩrĩa ĩkoretwo thĩinĩ wa bũrũri ũrĩkũ? Ũyũ. Ũyũ. Ti atĩ kuga atĩ kambuni ĩyo atĩ nĩ njũru. Aca. Aca, no ti kuga kambuni iria nene nĩ njũru. Aca. Tondũ tũrakĩaria atĩrĩrĩ, twarĩkia kũnina Safaricom rĩ, no nginya tũke tũnine brewery. Yes. Nwanyita? Yes. Twarĩkia kũnina brewery tũke tũnyite tũnine Coca-Cola. Yes. Twarĩkia kũnina Coca-Cola tũke tũnine ĩno iria ĩtagwo atĩa? Brookside. Yes. Tũke tũcininĩte atĩa? Tũcininĩte ũguo. Ciathira ũguo ona Media Max gĩbataire gũgĩthira. Tũroka tũcininĩte kamwe kamwe kahora kahora. Ĩkiuma hau ũguo rĩ. Indo tũnengere rĩrĩ bottom up. Bareke ngwĩre. Ngwĩre. Bũrũri ũyũ. Ũgĩcoka gũkinyĩrwo rĩ, ĩgũka Mansai Mwande Sons Limited onayo ndĩgũgĩthiĩ. Let me tell you one thing. Let me tell you one thing. Tũtininaga biacara. Ona kana ũkahũra biacara tondũ nĩ nene. Aca. Tũkiriĩtaga environment very conducive. Yes. Ya biacara gwĩka atĩa? Gũtherema. Gũtherema. Na biacara ciatherema rĩ, nĩcio ihotaga kwandĩka mũndũ ũyũ ũtarĩ wĩra. Tondũ ta rĩu ũngiuga atĩ kambuni atĩ ũkũnina nginya Ndeviki. Yes. Icio ciothe tũroka tũninĩte iria ciandĩkĩte andũ. Safaricom yandĩkĩte mamirioni ma andũ. Yes. Rĩu uge atĩ ona korwo no tũmĩgayana kaĩ tũngĩkĩmĩgana mbeca cigana mũthuri? Ona tũgũgĩcoka rĩu gũkinyanĩria ũcio tũrĩkĩhũthagĩra na kĩ? Hĩ, agwetirie ũguo niĩ ndamba kũrora M-Pesa balance yakwa na rũni rwakwa na M-Shwari ndaiga. Na niĩ no nyamũ niĩ ndĩna rũni. Waringithania M-Pesa balance. Ĩni. Na M-Shwari balance. M-Shwari balance. Ndaiga ũcio rĩu nĩ niĩ no nyamũ. Amenya wĩna thirĩ kũu. Ĩ tondũ ngĩrĩ mathirĩ kũu. No rĩrĩ, that's not the argument here. No, no. Wanyita? Tũtingiuga atĩ tũkũraga atĩ kambuni iria nene nene, atĩ mbeca icio tũtũtwarĩre mũndũ ũyũ wĩ gũkũ macinani. Yes. Kĩrĩa twĩkaga nĩ gũ-create conducive environment, Yes. nĩgetha mũndũ ũyũ nake one wĩra. Tũhote tũhote kũrehe makambuni maingĩ. Twĩna kambuni by the way ciumĩte gũkũ. Yes. Gwĩ kambuni ciumĩte gũkũ tũkaigua imwe ciathire Ethiopia na kũrĩa kũngĩ. Nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ nĩ maraigua terms cia gũkũ itiroka wega. Exactly. Yes. Exactly. No he maũndũ mambĩte makahũtha mũno. Ta rĩu kwambĩrĩria kambuni gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya rĩ. Yes. It is one of the easiest thing. Ona ta rĩu hwaĩ-inĩ rĩ, tũngĩgĩtigana na ngwenda ira ndĩraheo ũtukũ nĩ ndĩhingũrire kambuni. Yes, true. Yes. Ona na thimũ yaku by the way. Wĩ thimũ-inĩ nĩ ũroka na ũkaregister kambuni. Exactly. Kana wĩna laptop gaku. We need conducive environment ya biacara icio hote gwĩka atĩa? Gũtherema. Nwanyita? Yes. Iria nene rĩ, ona nĩ ciararame. Nĩgetha nacio hote kuabsorb andũ aingĩ. Andũ aya maraima mathukuru rĩ, mahote gwĩka atĩa? Kuona wĩra. Mahote kuona mawĩra. Ta reke ngũrie atĩrĩrĩ, ta rĩu ona korwo no ũgaĩrwo mbeca icio ũkaigua ũkĩandĩka andũ aigana? Atĩrĩrĩ, kaĩ mũndũ wothe ahingũraga kambuni nĩgetha ĩke atĩa? Ũkana kawĩra, ona mũndũ ũrĩa ũrathiĩ kũhingũra kawĩra karĩa gake kanini rĩ, Exactly. ahingũraga nĩgetha eke atĩa? Atũre kawĩra kanini. Ndũngĩtũra, tigatũre ge kawĩra kanini. Yes. Nĩ gakũre. Na wĩra ũkũraga tondũ nĩ ũrona kĩndũ gĩtagwo facilities, cia marũni. Nĩ tiguo? Haya, kwĩna political environment njega. Nĩ tiguo? Maũndũ marĩa matũhinyagĩrĩria rĩngĩ ta thitima na infrastructure rĩ, makorwo me sawa. Yes. Tũngĩthondeka maũndũ macio rĩ, by the way, maũndũ maingĩ mũno mangĩhũtha mũthuri. No mahũthe mũthuri. No rĩu waiga atĩ ta rĩu ũngiuga tũnine brewery yandĩkĩte andũ aigana? Andũ aingĩ mũno. Ũmenye atĩrĩrĩ, ndũgecirie brewery atĩ nĩ andũ yandĩkĩte andũ arĩa marutaga wĩra harĩa Rwaraka. Aca. Aca. Brewery yandĩkĩte mũndũ wĩ Moyale. Yes. Kana ndiũĩ kana nĩwamenya ũguo? Mũndũ ũrendia njohi. Brewery yandĩkĩte mũndũ ũrendia njohi Moyale. Yes. Koguo ĩkandĩka waitress ũcio, kana tũmetaga kĩ? Steward acio kana arĩa makoragwo kũu. Nĩ mandĩkĩtwo nĩo. Ĩ tondũ rĩu rĩ, kaĩ kwa gũkĩaria ma rĩ, kaĩ akĩrugĩrwo hau rĩ, atũnyuagĩra hau. Aca. Ĩ to nginya ĩtwarwo? No nginya rĩtwarwo. Ĩtwaragwo nĩa? Nĩ ndereba. Matereba macio matirĩ na family. Mena makara, kwĩna makanga. Nĩ mationete mawĩra. Yes. Ũgĩcoke ũkĩnjĩre. Ũrenda kũnjĩra yandĩkĩte andũ aigana? Nĩ kũrĩ anake by the way macabiricaga nginya kĩndũ twĩtaga mĩtũngi ya kegi. Na nĩ kũrĩ macabiricaga nginya irĩti. Yes. Nĩyo yandĩkĩtwo karabu-inĩ fulani. Atĩ o mũthenya wa Friday nĩ atwaraga mathandũkũ 10. Na nĩwe ũgĩraga na nduthi. Yes. Akamatwarĩra kuma depot-inĩ. Mũndũ ũcio nĩ mwandĩke hau. Rĩu ũgĩcoke ũkĩnjĩra tũmĩnine. Wamĩnina coka ũtare atĩrĩ acio nĩ andũ arĩa mandĩkĩtwo directly. Exactly. Hena andũ indirect andia nyama arĩa mendagia nyama irabu-inĩ icio. Thank you. Tondũ tũngĩkĩhinga nĩ twanina brewery irabu nyingĩ kũhinga ingĩkĩhinga. Ĩ Samido. Yes, Samido akaina kũ? Kanitha-inĩ. Ekarũmbo karĩa gakainaga. Tũrĩ mũtũ mwega. Ekakĩinaga Kanairo. Anga ngai anga ndĩrenda gũkorwo ndĩ sure. Ĩ. Kau arĩinagĩra kanitha. No ainĩire kanitha. Arĩinagĩra kanitha. Kana gĩetere mĩcemanio ya siasa. Exactly. Safaricom the same case. Yes. Yandĩkĩte andũ aingĩ. Na let me tell you one thing. Na ndigũkũhitha. Bũrũri witũ nĩ tũũĩ. Tunaujua sana. Kũngĩtuĩka atĩ nĩ tũhinge kambuni ta ĩyo rĩ, atĩ mbeca icio tũtuĩke atĩ nĩcio tũragayana kana tũhe andũ a macinani. Acio me hau. Ithuĩ nĩ tũĩ athĩni a bũrũri ũyũ makoragwo marĩa. We know them. Yes. We know the poorest of the poor. Yes. Na acio nĩo makinyagĩrwo nĩ indo irĩkũ? Icio. Icio. Nĩ ũgũkora atĩ hatirĩ mũndũ wa kawaida ũngĩhutia ona middleman, ona andũ arĩa metagwo middle class. Tarĩu ona ũngĩrora nginya manyũmba maya makagwo rĩ, tarĩu maya makagwo rĩ, tarĩu hĩndĩ ĩmwe na mũtumia nĩwe warĩ bishop nĩwe warĩ kĩrĩa rĩ, warĩ minister rĩ, wa manyũmba rĩ. Yes. Wakĩiguĩra gwathiĩ na mbere. Ũkaiguaga ng'ania wa ng'ania ena nyũmba igĩrĩ, ng'ania wa ng'ania ena nyũmba ithatũ. Onake akĩiguaga arĩ hau narĩ na karũgano. Yes. Bishop akĩrĩ na karũgano. Tondũ tũnyũmba tũigana ũna rĩ, nĩ eyoire akĩnengera ciana ciake akariũki. Yes. Nĩ ndũkuona. Hingo no cirakote nyũmba cia thirikari cia gũteithia andũ arĩa athĩni. Ndũthiĩ ũkarore nĩa maikaraga kũ. Ona iria cia kĩbĩra ndũthiĩ ũrore gacikaraga. Yes, na ũrore no wandĩkĩtwo nyũmba ĩyo. Na ciathondekagwo atĩ cia kũ-upgrade slum. Slum atĩ tũnine slum Kenya. Hapana. Maũndũ mangĩ ona no twage kũgũra. No tũgũre maũndũ maingĩ. Maheni he maheni ũngĩhenania tũthikĩrĩrie no he mangĩ. Ũtwĩre atĩ ũrenda mũnine Safaricom mũtũnengere mbia icio. Ithuĩ nĩ tũmũĩ. We know you. Unajua sana. Yes. Tũtingĩnina kambuni ta ĩyo by the way. Asa. Atĩ atĩ nĩgetha thirikari nĩyo yagwo gũka na kĩndũ kĩretwo environment njega ya gũtigĩrĩra andũ aitũ nĩ mahota gũteithĩka. O toguo tũraigua atĩrĩ ona ta rĩu okorwo nĩ ta mbeca cia ngombo iria iheanagwo na ũmũthĩ ũyũ, mahũthahũthie mĩtaratara. To nginya mũnyitane mũrĩ andũ 30 kana mũrĩ andũ 10, nĩ mahũthahũthie mĩtaratara nĩgetha rĩ mbeca icio tũheo ũrĩa bengi iheanaga. Ndũgũthiĩ bengi ndwĩtagio mũndũ ũngĩ. Cia thirikari no nginya ũkorwo na mũndũ ũngĩ, mũkorwo mũrĩ andũ igĩkundi. Atĩ guarantee nĩ gĩkundi kĩu kĩanyu. Exactly. Nĩ moke na mĩtaratara ta bengi ikoragwo nayo atĩ tondũ mbeca icio nĩ very easy by the way gũkomba rĩ, very easy gũkomba na terms ciao ikoragwo ciĩ njega. No I mean the terms are very good. Cia gũkomba mbeca icio nginya mĩcokerie nĩ ihũkĩhũthahũthio ĩ, gũtige gũtuĩka atĩ no nginya tũnyitane andũ kĩ, andũ 20, andũ 20. No thiĩ twĩ nawe tũnengerwo 500,000, tuge twĩ na idea ĩno. Exactly. Na tũrecia tũngĩmĩ execute na mbeca ici, na mbeca ici. Yes. Tũnengerwo. No rĩu tũtingĩkiuga atĩrĩrĩ tũkũraga mũciari nĩgetha tũrere mwana. Aca. Aca. Ngwĩre tũkũiguanga maũndũ we. Thikũ ici itigarĩte. Ici itigarĩte. Ũrakinya tarĩki 9. We ndweterere. Itigarĩte anga thikũ anga 80 anga kĩ anga 70 anga kĩ. Ũkũiguanga tũmaũndũ we. No Ngai akĩrĩ na hinya.